Wĩ mwega mwiroreri, umuthi ngunyite ugeni tabarĩra-inĩ itu ya ng'ano cia nduthi. Umuthi tucereire muthuri witagwo Jose onire mutino wa barabara na akirengwo kuguru, no na thengia ya kurengwo kuguru acokire wĩra-inĩ o ũyũ gwethera andũ ake. Jeshi ya nduthi ĩgeragĩra manene. Mĩeri ĩnana thutha wa gũtũngana na mutino wa barabara na nduthi yake, Joseph Situma akoretwo agĩtuĩkania haha na harĩa kũmathĩra bamĩrĩ yake. Ndakuire ngoro kana kũrekia kĩbara kĩa nduthi ona arengwo kũgũrũ, na kuma hĩndĩ ĩyo atũire akuaga thii na kũgũrũ kũmwe na ndabataraga cuma cia gũtirima gũkinyanĩria mabata make ma o mũthenya. Ilikuwa mapema tu. Kwa nimetokea kawaida tu, saa nikapata ule customer wa mapema kabisa, wale watu ya saa 10 wenye wanaendanga saa 9 kazi. Unajua gari ilinipiga na side kando, so bamba ndio ilishika hiyo mguu pamoja na hii side ya hizi side cover ya bike hizi za kando, si kashikanisha na hiyo mguu. Mimi nilijikuta hospitali, mimi niliguza mguu nikajua hiyo imekufa. Mimi nikamwambia si beta tukate kwa sababu najua itaharibika, ndemo inapanda. Tutunganite nake ituri-inĩ rĩa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩ ihũndũka-inĩ rĩa thabarĩ ndaya kuma gĩcagi kaunti-inĩ ya Kitale. Ũyũ atuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo arĩ na nduthi ĩno. Mũtumia wake niwe mũtirima wa hakuhĩ harĩa ehocagĩria. Kweli nyewe wanatembea, mimi Isiolo nimeenda na hii bike. Sioni kweli nyewe kwenye sijaenda, unless labda tuseme tu Kisumu na kwingine huko si. Ngĩiguire hinya kũmũtiga atĩ tondũ nĩ hana ũguo hana, kana ngĩgĩa na ihinda rĩa kũmũmena kana kũmũnya, ona ndagĩire na hinya wa kũmwenda makĩria na ngĩmũtua ta mũthuri wakwa, tondũ ndaremirwo nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wacenjirio no ũmwe kana wagarũrũkire. No mũthuri kũrĩ niĩ, no mũthuri ote maũndũ atahingagia. Waya kwĩyũria ahotaga atĩ gũkua mũrigo mũritũ, gũtuĩkania jamu-inĩ ona kana kũiganania ũritũ ũrĩa ũbataranagia magũrũ merĩ, na ũhoro wĩ haha. Kitu ya kwanza, motorbike balance yake ilitengenezwa kwa mguu ya left. Hiyo ni kitu ambayo watu wanafaa bodaboda wafahamu. Kwa nini? Kwa sababu mara mingi unapotumia mguu ya right ni brake peke yake. Mguu ya right itumiki. Hata ukiwa kwa jamu mguu ya right mara mingi hiyo ndio inakuanga juu. Boda ni kweli ama rongo? Nijuge nijoe gutwarithia ndingĩaga kũmũkua, ona kĩrema gĩkĩ ndagũire twagũire nake tumĩte na kũu Gĩthogoro. No njuge no ikorwo ĩ challenge nene mũno gũkorwo ũtarĩ na kũgũrũ kũmwe ũgĩkua mũndũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũcemanagia na hi mũndũ kana ngari kana kĩndũ, no ũbatare gũkinyithia magũrũ thĩ tondũ magũrũ ma mũndũ namo nĩmo makorwo me supporters ya nduthi. Na igũrũ rĩa ũguo huyu anafunga pia mzigo kama yule mwingine. Sasa huyu anaweka main stand, ule boda ambaye amejua nimepata kazi, na huyo msema amenipea kazi, kama ni kufunga viato hata gunia miwili nafunga. No rugano rwake nĩ rwanyonithia mutino kana gũkorwo wĩ mutino-inĩ wĩ handũ situation ũtarehota, tiguo mũico wa mũtũrĩre, harĩ kaũndũ kangĩ ke thutha wa ũguo. Atwarithia aingĩ a nduthi arĩa matũnganaga na mĩtino ya barabara-inĩ matũire thibitarĩ matitikĩte mĩrigo ya mathirĩ ma thibitarĩ thutha wa ndereba cia ngari iria maringaga gwĩthara, ona gũtuĩka amwe ao no macũngagĩrĩria mĩtino ĩno. Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa barabara-inĩ amenye nĩ muoyo wake, nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenyera muoyo wake na amenye atĩ mutino no umire hingo ciothe. Ũguo mũndũ agĩtwarithia nduthi agatwarithia emenyereire na akarora ona ũrĩa mũndũ ũrĩa menake. Menyere na njĩra nene nigetha tondũ nĩ tũthikĩte ona ciana nini mũno cia ũkũrũ wa gatagatĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona mena mathĩna matiganĩte, ona aingĩ me mathibitarĩ. Ndereti-inĩ ya mwanya na jeshi ya nduthi mwena wa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua marauga ona gũtuĩka nĩ mahũragwo nĩ riboti cia o mũthenya cia gũtuĩka nĩo macũngagĩrĩria mĩtino ĩrĩa mĩingĩ, rĩmwe nĩ mecokagia kumana na mũhũthĩ ũrĩa matũngagio nĩ ahũthĩri aingĩ a barabara. Rĩu gũkũ ithuĩ heho nĩ tũbatanaga nayo, thaa icio na mwakora gwĩka wega. Andũ a ngari rĩ mationaga andũ a nduthi tarĩ andũ, makũgũthaga magacoka makora, magagũtiganĩria wĩika na andũ a nduthi arĩa angĩ. Unaona?
Unajua kwa barabara ni kama ni safari ya maisha. Sababu huyo mtu wa gari ama hata huyo mtu wa boda, si wote tunakuanga na ile makosa. Najua iko. Tunaweza kosea, hata unaweza pata msee wa bike amegonga kitu, lakini anatafuta njia ya kutoroka kwa sababu labda bike si yake, ama labda unaona hapo mbele ako na uzito. Pia anatoroka. Pia maybe mtu wa gari anaweza kugonga lakini gari si yake. Unajua pia lazima atorokeshe kuepa. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũkuui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ yonanĩtie rũhonge rwa nduthi nĩ rũtongoretie harĩ gũcũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya barabara, na rĩrĩa mĩtino ĩno yahanĩka ĩtigaga aingĩ ao na irĩma itatharĩkaga ta gĩkĩ kĩa Jose. Thengia wake gũkorwo arĩ na ũritũ mũnene wa gũkorwo akĩmathĩra andũ ake, Jose ndakuire ngoro ĩndĩ acokire wĩra-inĩ ũrĩa wamũheaga ũboco wa o mũthenya. Rĩtana kũrĩ atwarithia a nduthi gũkorwo makĩyũmĩrĩria na makĩria gũkorwo na ũmenyereri mũnene barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Magumu, Kinangofu, kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.